nĩ ngatho muno mwiroreri wa Kameme na makiria muno nĩ gutwarana na ithuĩ na gukorwo ugitwandĩkĩra na gwĩtwĩra atĩ Kameme nĩ ragĩgũtwara wega twĩna gĩkeno muno na makiria muno nĩ tondũ wa kiumia kĩu twakorwo twĩ hamwe aingĩ nĩ monete tũgĩkũngũĩra Kameme kunina mwaka mugima na tukĩrĩ na gĩkeno muno nĩ tondũ wa mashabik aitũ na makiria muthenya wa Friday nĩ twanyitanĩire nao kũrĩa CFF na magĩtuonia wendo munene muno na makĩyumĩria nĩgetha tũgĩkũngũĩra tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũgĩtũhe mwaka mugima na twagĩkorwo tukiona ukiri na maimirira na ningĩ umuthi Kezia wa Kariuki mena Karitei magithie kũrĩa kwa Reverend Lucy wa Ngũnjiri harĩa Ngara na gwakĩgĩa na ihinda rĩega muno na gwakĩgĩa na kahinda gũgĩcokeria Ngai ngatho na nĩ tũgũkĩhoka atĩ ona mwaka ũyũ tũkwanjĩrĩria nĩ tũgũtwarana hamwe na nĩ kiumia gĩkorwo kĩna maũndũ maingĩ muno na muthenya wa umuthi ndĩkĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio itanakwĩra na itanagũtemera maũndũ marĩa ngũthiĩ ngĩkũmenyithagia mamwe makĩgie maũndũ marĩa tũgĩkoretwo tũkĩigua andũ makĩũria kana mũndũ nĩ akĩoere atumia atano kana nĩ ikare na ũmwe na mangĩ maingĩ mũno twĩnamo thĩinĩ wa studio ndĩna Bishop Harrison Ng'ang'a na ndĩna Monica wa Mũnga atarania itura nĩ magicokereirie thĩinĩ wa studio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtaraga mĩciĩ nĩ ngwĩra kwĩbanga gĩtũmi kĩnene kĩrĩa tũgĩtũmaga tũcamanie haha nĩ mũno tũkĩrora ndeto cia mĩciĩ na twaigua mĩciĩ nĩ yahutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũkorwo tũhutĩtio ngoro na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũgĩtwarane rĩu ciegera thaa ithatũ rĩu ndĩrona na ndagĩka 36 nyarĩ irĩ handa thaa 5 na ndagĩka tũkĩarie ndeto cia mũciĩ wa Mũnga ũhoro wa Gĩtengera kwerwo atĩa Gĩtengera nĩ kwega no tũratungatĩra Ngai kũrĩa Church of Restoration na no tũkĩonete mwathani nĩguo ĩni atirakĩrĩ na igongona rĩega mũno ira ira nĩ ndatigĩrĩra watwĩra wĩna ihinda na igongona rĩega mũno tũgĩtungatĩrwo nginya nĩ Bishop Harrison tũkĩrugũria ũhoro wa live rescue ĩrĩa ĩrarũmbũiya mũno ciana cia ndigwa na andũ arĩa matehotete nĩguo na matombirwo ta ithuĩ igure Bishop igani andũ arĩa matombirwo ta ithuĩ nĩ Ngai andũ abatana nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega mũno na nĩ tũrakĩiguire twakena na ũhoro ũcio twakĩũrutirio Friday ningĩ kũrĩa kwa Bishop na tũgĩkũngũĩra na tũkĩona nĩ tũrĩ na fans cia gwĩbanga aingĩ mũno na abatana nĩ tũkũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nyatha ici nĩ ndĩ mwega ndĩna thayũ wa Ngai na ndagĩkena ningĩ nĩ tondũ wa gũgĩũka nĩgetha tũkĩarĩrie family na koguo nĩ ngũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV na ngiuge ũkĩrĩ karibu mũno tukimenya ũrĩa tũgũgĩtwarithia mũtũrĩre ũyũ na Ngai nĩ gũgĩthiĩ na mbere agĩgũtũrathimaga nĩguo rĩu tukĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Bishop nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe handũ ha gũkĩgarĩka na gũcokeria Ngai ngatho nĩ arutĩte wĩra mwega na mũno tũrarĩ na nĩ agĩtwarĩria kiugo kĩega mũno mũthenya ũcio wa Friday na Bishop nĩ twagĩkwamũkĩra thĩinĩ wa studio gwĩciria tũtiĩrĩgaine gũkũ gwĩbanga no nĩ ngoretwo ngĩkĩrerwo rĩrĩ ũkoretwo o wĩra-inĩ wa gũgĩtungata na gũgĩthiĩ na gũkiumagaria ũhoro karibu muno tugeithie Bishop nĩ wega nĩ ndageithia eroreri othe a Kameme na andũ arĩa othe mendete kĩbindi gĩkĩ gĩa kwĩbanga na makĩria tũgacokia ngatho tondũ wa Friday night twani tarĩ mwaka tũrarũga keca terĩ rũgagwo mwaka na andũ nĩ maumĩrire mũno tondũ andũ arĩa marĩ kũu matiarĩ ithabu na tũgĩgĩkenera mũno nĩ kũigua ũrĩa Kameme yambĩrĩirie na Ngai ũrĩa thiĩte na Ngai na ũrĩa matwĩrire atĩ matiratiga ũhoro ũcio wa Ngai na tũgĩgĩkena mũno tũgĩtinia keki tũgĩkĩrĩa hamwe na nene othe a Kameme makĩrĩ hau na tũgĩcokia ngatho mũno nĩ twakenire mũno na ithuĩ eroreri itũ arĩa magĩtwandĩkagĩra o hĩndĩ namba-inĩ itũ mũndũ okaga kũgeithia ũkaigua wega mũno ũkona mũndũ agĩũka agatwĩra nĩ twaiguire kwĩbanga mũthenya mũna mwaria kaũndũ na ngĩteithĩka na ona mũno nĩ ũndũ wa Kezia na Karitei nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo makĩna kĩgoco kĩega mũno na bamĩrĩ ya kĩgoco na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha tũkĩrĩ na kĩbarũa asante na muthenya wa kiumia Mũnga tũtiakĩrĩ haha na nĩ tondũ tũrakoretwo twĩ Easter-inĩ nĩ tuonire twari ũhoro wa kuohanĩra tondũ nĩ tuoheirwo na tuohanagĩra ti tondũ atĩ nĩgetha tuoherwo tuohanagĩra tondũ nĩ tuoheirwo na koguo no mũthika ino ho tũgũkĩrikai no ena ũndũ mũhiũ mũno na nĩ ngoretwo nyonete ona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndũmĩirwo nĩ andũ cia kũnjĩra cia gũkĩnjũria atĩrĩrĩ mũrona atĩ ũhoro ũyũ wa ndeto ĩno twĩnayo ya gũkĩũria mũndũ aikare na wake kana akĩheo wĩyathi na andũ aingĩ mũno magakĩnjĩra na watho wa bũrũri nĩ wĩtĩkĩrĩtie
mundu gugikorwo ena kiria ena andu eri atatu no riu ithuĩ nĩ tũkwenda gũgĩtheria kaundu kamwe kana twĩrĩ nigetha njoe mawoni maku wa munga ndeto no ri andu matikanaige na niki wa munga atagwetire hau andu we mugambo wa rurire ona ndiguo riu urona ati ohoro uyu micii iguikara atia riu tondu andu ni confused na ni riwe hinguritwo kana hihi ri andu ni maraigua ni mekurira kamwena kau kana kwina confusion ni kuo riu ni wega ni tondu ohoro ucio na ni tukuwaria tondu ni ubatarite kwario na ni ukite muno na twaragia twi mwena wa Ngai thaa ciothe tondu njugaga kirira giothe kia family gikoragwo thiini wa ibuku riria ritagwo Biblia niho gikoragwo na kirira kiu ni gicokagia mundu gitire giate mundu na Ngai we mwene ni athuire mundu urarira mwendwa wake ng'uro ona tiga kurehe mundu umuhikie ko atuike ati wa keri kana wa gatatu kurira ng'uro gukorwo ukiunithia rui uthie ngungu thiini wa Maraki 2 Ngai oigaga ombite muthuri na mutumia mamuciarire mbegu njega itari na kameni true na riria mundu umwe ehuka kana oima mubango-ini wa Ngai wa gucokia uthamaki wa Ngai mukaro tondu kiria giatumaga Ngai arie uhoro wa mundu gukorwo ena mundu umwe ararora either mutumia ndangihota gutungatira Danieli nake muthuri nake ati urio kwenda kwihokwo muno niguo kio kia Ngai kiugaga ehokwe muthuri onoko ni wa kanitha kana ni wa itura kana ecibu kana eu urio kwenda kwihokwo muno akoya wa mutumia uyu umwe tondu ndungihota gukorwo ugiatha atumia eri ucoke ukiragia andu thiini wa itura koguo ni ngwenda andu mehererwo ni gitango kia meciria gutiri na bata wa gwiciria uhoro tondu ona ucio enake atakiri aramota atumia kiro inegene maranegena atumia no kunegena maranegena muthuri ndahotaga gutake responsibility ciake cia ciana ndahotaga guthii kugurira ciana nguo ndahotaga kuriha thitima ndahotaga kuriha mai na riu acoke riu ningeciria uhoro wa mundu wa keri urio mwene muremu wa keri ni wekuhota ona wa gatatu ni wekuhota koguo gutiri bata wa kwigirira nikio kiratuma wone kwina njuragano tondu muthuri no athie ndui mundu mweru twiragwo ni bishop maita maingi wendo mweru wi cama na wendo mweru nikuo mundu oragira na ni ndiraharia ciugo ndirera andu ndiramera ati wendo mweru na wendo wa mundu muniaru wendo mweru na wa mundu muniaru ni ihanaga ta iranyitana tondu wendo uyu mweru wina thuti yaguo koguo mundu wikarite aga guciarira ciana ni uthiete wendo ucio githiraga cama nawe ungiagarara ningi ungiagarara ukore mundu muniaru thiini wa marriage yake kana thiini wa mwiri mutumia muniaru tofauti no yo wa gatagati-ini koguo wendo uria wa kiambiriria na wendo mweru ni iheanaga kompe koguo mundu angiciria kuikia mutumia ungi uyu wa gatagati-ini tutuhe uria wa haria kabere no wa gatagati-ini ni oragira na ni akoragwo na thina mwingi muno na riu nikio Ngai oigaga thiini wa Maraki 2 ati ni athuire tondu riria warehe mundu ungi ni warehe njahukano ni wambiriria gutiga eniwe andu aingi meciragia gutigana ati ni kuma uthie no ni kuri matiganaga mari o mucii riu ithe ndurakiona he mutumia witagwo Marecho araimire kwa muthuri agithie kuika kundu kungi na ni hari ungi njui araimire first floor arahika third floor muthuri agiciria ni njagite mutumia agitatirwo uguo ni mai akira eno uri uratatia mai arakora mutumia uri urari wake niwe wi kuria iguru kwa niwe kuria third floor na ni macati aranika ma mundu ungi andu au ena ni thukurora andu au ndaritu ni ngwenda tuhurukange handu hau na riu bishop ri
ni otoria ndakiuga mwe mugambo wa ruriri ruru rwitu na nigetha rutigakiure tukiugaga ni ugi kana ni suggestion na he undu tuhuthagira riria turaria guku riria turamemerekia maita maingi ni tugaga ucio ni murugamo wa muthoni wa keba ti murugamo wa session na he maundu mangi tukiugaga atiriri he maundu maigagwo ukona undu cio iyo ni opinion ya mundu kugo bishop we opinion murugamo waku kana ndeto eno ukimirora from managwire uramiona ukwenda kwira micii itu atia ni uria ingenda kuga wa mbere ni ati tutikwenda gucokia rurene na kuria raumire tondu maithe maitu ni mamarurutire na kuu nio mokire makihunjiria uhoro uria wa ma makiambiriria makanitha na otone wa mahikitie atumia ingire magioka magitigaga ithe twakorire andu matari na atumia ingi ona amwe ni kuigua tuigua ande tucioturie na maitho na riu tungira na tucoke na kuu twaumire ri ni tukwihingica ta ruriri na kiria gigutuma twihingica ni riri ni tondu riria mucii wambiriria kugia na atumia eri atatu na atano wiru ndungirutwo ona mungienda kuuruta riu ndiraria kiunduire hingo ciothe mundu etaga mutumia etaga uria ungi maikite nake atia Muiru amwetaga muiru niki tondu naturally envy muiru uria ugukorwo hau nikio gikuo kia mwitire muiru ni turacindana nawe true na riu angikorwo already twina thina wa mutumia umwe muthuri kuremwo ni kuikara nake ri arehe ungi megucindana ri meguikara te nake na nginyito kiria nginyita mbaru ndeto iria ciario haha ni wa munga ona kirikano-ini tweritwo tutikana thure mutongoria agikorwo ari na atumia eri tungikira andu riu mambiririe kugia atumia ingiri atongoria ni twaga tutigukorwo na atongoria gutiri andu mangirugamirira dini tukurugamirira riu ni athungu tagaturugamirira ni andu angi tondu ithuĩ ni twaremwo riu ri njira iyo no yoneke hari andu amwe tari njegai na hihi hari mundurume akiuge mutumia uyu agukirira ri ugagethi kuyu nake ndakirite nake akira ugagicoka na guku no ndu ucio ni temporary uhoro wa mani ati ciana ici ni cithinikaga muno ni undu wa gukorwo ciri micii na andu eri kana andu atatu na ndarora kirikaniro na no nguthomera andu handu hanini ri Jakubu ni oire atumia eri na ni tuonaga uria gwathire nginya mwana umwe ni adisappear akidisappear biu wetagwo Jakubu Joseph acokire kuoneka ari muthuri wina ciana ni rĩu ugaga ati ni ri ni ciana cia muiru wa mami nicio cianyendirie nuona undu ucio tondu au family ina andu eri tiga tano ina eri umwe akiendio haya hari family ingi ya mundu gwitwo Ibrahimu ri ari na mutumia umwe wetagwo Sara no riria agire kana ri makira no mutumia ungi agie kana nake kana kaka magire nako ri getagwo Ismaili kana kau ri niko gathuire kagiaga ciana cia Ibrahimu ici cietagwo Israeli nginya umuthi niko gatuma muone tucikicikwo tukiingira supermarket ni mwana wa Ibrahimu uturehire ndeto ici andu aya njuire akimira acio ni aria ciarire na hari handu haugite atiriri Ibrahimu tondu ni athire he mutumia ungi akiaga gweterera uyu wake akagia mwana ni undu wa guthethuka eri ukana kau kugia na kori wagia ri ge gutuika ta bunda ya mutitu kana wa mbui micore akiroka rimenagwo ni andu othe na ugakahura andu othe na niguo gutuire nginya umuthi koguo ingi advice andu ri ni twiyuria atiriri uhiki kiambiriria-ini Ngai athondekete atia uhiki kiambiriria-ini Ngai athondekire andu eri tondu haria ombeire Adamu akomete angiamurutire mbaru ici imwe mwena uyu kana ithano na imwe mwena uyu kana ithano no riu amurutire rumwe tu na mutumia umwe akoragwo ari rubaru rimwe ungioya mutumia wa keri ni rubaru rwene rutingikuiganira tondu ni hathingirwo ni uria woirwo wa mbere riu tatigathomere andu hani nigetha nani ngirikia hau Jesu ri hari hindi ari kuria thiini wa Mariko 10 hari hindi Jesu ari na Farisayo magioka makimuria atiriri watho ni witikiritie mundu atigane na mutumia wake
kogo githina giki twina kio ona riu kiari kuo 2000 years ago athuri no morage Jesu riu ri mundu angiona kangiri gaka kambe no atigane nako kogo ogu kwana no gukuri na niki gituma athuri meciria tamaya mbere meciria tamaya tondu ni metikirire kumenyerana na atumia na ni uri ingira athuri mundu ndamenyeragira mutumia wake tiga kumenyera mutumia waku wa mumenyera ri urikio na tari sister yaku mwina ake hau mutumia ndamenyagirwo mutumia ungimumenyera ni ukwiciria kumucenjia na gutietikiritio gucenjia atumia no ucenjie nyumba no ucenjie ng'ombe no ucenjie mburi no mutumia ndetikiritwo gucenjio ona haria Jesu ariria arutwo merire atiriri inyuĩ mutigite indo ciothe ni undu wakwa ri ni mũrĩheagwo maita igana rĩmwe akimera mĩgũnda maita igana rĩmwe indo maita igana rĩmwe utonga maita igana no ndamerire atumia maita igana rĩmwe atumia agetiga tondu mundu aikineo igana na muthuri ugwitwo Suleiman nake ni atugereirie atumia aingi augire atia augire ni tomugeri na ria muico augire mundu ekerie na mutumia wake umwe na akiuga ati na woiganwo niwe na woiganwo ni githuri giake uyo ni mundu wari na atumia 1000 augire kaba wewe na kamwe na woiganwo niko tareke ndiki akiuga atiriri Musa ni erire andu matigage atumia ao Jesu akimacokeria akimera atiriri muhari wa 5 Mariko 10 Musa mwandikire watho ucio tondu uria muomite ngoro cianyu koguo mundurume uratiga mutumia wake akambiriria gwetha wake ri ni ngoro omite na ni ngwenda kuria andu aria marenda kumio ngoro ni aria marauga tuikia atumia ingi ndugetikire wakiria mutumia umwe no ma ngoro niguo maandiko mekuga na mundu amenyaga ngoro yake ni huthu na Ngai aiguaga ati atwaranaga nao na andu aria mena ngoro hehenjeku nigetha hehenjeke ri no ikarie na mutumia umwe wongerera wake ri no ikuma to no riuka kuheo riboti ukerwo yaugire kina ne ndiratunyirwo nguo ri urangurire ri ciana cia mutumia uri ni cindunyi okuma tutige kurora mutumia turore ciana iria meguciara ciothe harwe muthuri ndekuhota tari muthuri wetagwo Jakubu ri hari hindu athire kuria Egypt kwa Firauni yari wa miaka 130 Firauni akimwita akimwira oka muthe we ni we ithe wa Joseph uyu utwathite guku agatuteithia gututeithia ni nie ithe akiurio wi wa miaka igana akiuga miaka yakwa ya thina ni igana ria 30 augire ya thina na ni atumia ma muthinirie ri Neure ya tano ena thina kugurukia mundu ithuĩ nĩ twaria citũ na no ndĩroria atĩ wabũnga tũkĩrĩkia rĩu tũgĩtiriha nĩgetha tũingĩre ndeto ya kuohanĩra nĩ ũrĩa wĩ nake ũrĩa wĩ nao rĩu ũrĩa ũraiga rĩu ũrĩa ũraiga na ndeto ĩyo nĩ niĩ rera na niĩ ndiraigua ndĩ na ũrĩa wĩ nake rĩu rĩ nĩ wĩragwo ona okorwo nĩ acio ũkĩrĩ nao rĩu ũkĩrore tondũ womire ngoro tene toguo twerwo rĩ rĩu ũmanie na kĩ naguo no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkiumĩra na ũndũ ũcio ndĩrenda kwĩra eroreri nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũraigua ataratuĩka encourage gwĩka ũguo arerwo ti mũtumia ũmwe kana erĩ mokĩte kũrĩ niĩ makanjĩra niĩ mamu niĩ ndahikire ndĩ mũtumia wa kerĩ na ndĩraigua kuma matiganagĩra na nĩ maumaga ona marĩa akũrũ na ũmwe akoiga niĩ ndikũmũgiria onage ciana ciake no niĩ ndikwenda ngwatanĩro itũ nake ũngĩ anjũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩraiguire rĩtana rĩ na ndĩ wa kerĩ rĩ niĩ ndĩrĩrũgamaga kĩgongona-inĩ numagwo nĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ no ngĩmuona agĩtũhunjĩria gũkũ na nĩ andunyire mũthuri na ciana ciake inegenage atĩ nĩ ndamatunyire ithe wao nĩ ngũkorwo ndĩ na kĩrathimo ngĩmũria ũkwenda atĩa kuma koguo rĩ thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũyũ nĩ ũkuongerera no nake Ngai rĩ no araruta wĩra mahinda maya mamarigĩrĩrio na no arathiĩ akĩiguithagia andũ ũma rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ mĩahũ mĩingĩ ya ciana ũkũiyũria na ndũkũhota gũcirora no ũrĩa wĩ nake twaiga no ũrĩa wĩ nake na nĩ araigua makĩhotana rĩ na nĩ araigua maikaranie rĩ rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwanga kuongerera rĩu tiga kuongerera ũngĩ tondũ nĩ ũkũma o gũkĩũma tondũ ũgũthiĩ na mbere kuma na woma ndagĩka ya mũico
ciana icio ciaku ciothe ciairetu igũkinya handũ ha kũhika o rĩrĩa irareherwo indo ũkue tondũ womire tondu ngoro ya kiuma nĩ gĩũkaga na maũndũ maingĩ gĩũkaga na maũndũ maingĩ tondũ woma nĩ ũndũ wa njuko cia mwena ũyũ na njuko cia mwena ũrĩa ũngĩ na to njuko theri kũrĩ na challenges o nyũmba na mũndũ na weakness ciake rĩu nĩ wa develop mĩrimũ tondũ maũndũ maya mothe maragwĩra mũndũ ũmwe gũtirĩ hĩndĩ makanyita mũtumia ũrĩa mũkũrũ mũtumia ũrĩa mũnini athiĩ akĩmwĩra atĩ mũthuri waku aranjĩkona maũndũ maya mothe inegene rĩa ũrĩa mwahĩtania nake ũrĩrĩbĩcaga o kũu nyũmba ũkomete na njuko cia mũtumia ũrĩa mũnini na ũrĩa mũkũrũ irĩkoraga o we koguo ũdevelop mũrimũ na andũ arĩa maratũma ũgĩe mũrimũ o matirarwara nĩ ũndũ waku na tũyo tũkwamba gũkĩmĩkinyia hau andũ nĩ mekũrũa metheme tondũ maũndũ maya nĩ megwĩciara maũndũ maingĩ tũkĩingĩre kuohanĩra na no wega nyambe ndĩkĩarie na mwĩroreri nake no nyende kũigua atĩrĩrĩ we mwĩroreri ona atĩa ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa ũnjaragĩria na yo nĩ namba-inĩ itũ ya ndũmĩrĩri nguĩ 21182 njĩra rĩu ũrakĩrorera kwĩbanga wĩ mwena ũrĩkũ na ngaicokia ngatho nĩ tondũ o rĩndĩ kwĩ andũ mena namba ĩyo na manjĩtie gũtũtũmĩra makiuga nĩ makena nĩ gũkĩmuona na nĩ marakĩmenya atĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaria andũ a kũrĩa ACK ya thĩ mbĩgua thengio mũno nĩ tondũ twatindania nao mothe mũtungatĩri Kebas ahunjia arĩ wika kũrĩa Dandora na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ndĩrona mũtungatĩri ũgwĩtwo Akidikon Gĩthaiga na Reverend Peter Wasoso thengio mũno na Christian othe ACK ya thĩ mbĩgua rekei tũthiĩ na mbere na gwĩbanga wa mũngano wakĩigua rĩu maũndũ harĩa makinyĩtie atumia na ngwĩciria tũtanakĩrika ho tondũ twarĩ ho wa mũnga bishop nĩ egũtwamba atwĩre atĩrĩrĩ tondũ tono nĩ tũkwenda kũigua onake woni wake kana uge wake kuohanĩra bishop nĩkĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa kuohanĩra tondũ tũtiagwetire na njĩra ndiku kuohanĩra nĩ kuga atĩa kuohanĩra rĩ kũmenaga atĩrĩrĩ wahĩtĩrio nĩ mũndũ ũkenda gũtiga gũtinda ũkĩenjera mũno ũkĩhĩtĩrio kwĩciragia atĩa nĩ atĩ ũkwendaga ugakorwo wĩ mũndũ wĩ wa naihenya kũrekanĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo wanjĩka rĩ nĩ ndatigana naguo na nĩ ndamenya wĩ mũndũ na nĩkĩo weka ũguo tondũ ona nĩ ngakwĩtĩria rũciũ na nĩ ũkandekera na kĩrĩa gĩtũmĩte tũgĩe na thĩna mũno thĩinĩ wa mĩciĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ maritũhĩrwo nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ harĩ mũtumia tũngĩikara nake mũciĩ gũkorwo gũtarĩ kũhĩtanĩria ũguo nĩguo andũ aingĩ meciragia ikorwo ndahikirie ng'ania ndangĩhĩtagĩria no angĩũkorwo nake haha nake egũkwĩtĩria na style yake tondũ ithuothe tũrĩ andũ na ndungata ya Ngai yaugire atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩthoma kĩrĩkanĩro niĩ ta niĩ ngĩthoma kĩrĩkanĩro mũno rĩ nĩ tondũ nĩ ũgũkora nginya athamaki nĩ marate atumia ugakora nginya mũndũ mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩna ngumo nene nĩ auga nĩ aremwo nĩ mũtumia na nĩ amũingata na nĩ onekana kangĩ kanini nako koneka kahinyanĩtie ũguo nako kaiguĩka nĩ kauma nja ya ũhiki ndũĩ nĩ tũgĩciguaga tũkaigua mũtumia wa mũthamaki aranyitirwo kwa mũruti wa wĩra ona angĩ akanyitwo kwa mũthigari ũrĩa magitagĩra ũgakĩũria atĩrĩrĩ karĩ atĩ arendaga gwĩkwo nĩ mũndũ ũcio atekagwo nĩ mũthuriwe maũndũ merĩ nĩmo matũmĩte mĩciĩ itũ tũremwo nĩ kũrekanĩra tũtiũĩ gũkiranĩrĩria na tũkageria tũkaga kũiganĩra mũndũ endaga nĩgetha mũciĩ waku wagĩre ũiganĩre ongerera kũiganĩra mũndũ arĩtiraga agĩciria wahĩtĩrio no mũtumia waku mũru na angĩ mageciria atĩrĩrĩ ndahĩtĩria mũtumia ũyũ nĩ ekũmenyera o hĩndĩ arĩhĩtagĩria ngamũrekera haya ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ arĩa moĩ kuga nĩ wahĩtĩria na kũrĩ angĩ matoĩ kuga nĩ mahĩtĩrio rĩu ũhoro ũkuga atĩrĩrĩ tareke thomere andũ nĩgetha makĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga tũhĩtĩrio atĩ we nĩ ũhikanĩtie ndũkaingate mũtumia waku we nawe hihi ndũhikanĩtie tiga kũhikania ĩyo nĩ Akorintho wa mbere 7:27 no ũngĩhikania rĩ ndwĩhĩtie na mũirĩtu angĩhika rĩ nake ndehĩtie no andũ arĩa marahika kana makahikania rĩ nĩ marĩonaga mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩmo ndĩrenda kũmũgirĩrĩria ĩyo nĩ Bible ĩrauga ũguo Akorintho wa mbere 7
muhari wa 28 urauga ati wahika ni ukuona thina na ni Ngai na ndaraguthaitha arakure ni wahika karibu kwa shida ni wahika ni thina uyu riu niki kiratuma tucoke gutua ati hari undu tungi nduye twathoma tubire turi twaugaga na makitura makenete forever after kuhikania gutiri na fail story kuhikania ri ni kwira thina oka de mugima oka nuko muire turire orona ekirete nguo ya white akiniro muhiki ni etikira kuwa de mugima thina oka tororane oka tororane amunga atumia ni maingiririo nganga-inĩ ĩyo maũndũ maya mothe tũhotakiri ũndũ ũtarĩ mũgwete hatirĩ nĩ twacũbĩrwo ndeto ĩno ya ciũria iria andũ mareyũragia kana nĩ ũmwe kana nĩ itha nĩ atano mũndũ ekũhika ona ũmwe werwo wĩna thĩna ona ũmwe nĩ twerwo ningĩ ena thĩna ngũcokia harĩa uma wa mũga tondũ atumia rĩu tũkĩaria ndeto ĩno ya wohanĩri-rĩ mena ruo rũingĩ mũno nguci atumia ndiũĩ kana nĩ gũkirĩrĩria tũgĩkiragĩrĩria mũno kana atumia nĩ matetete mũno haha na ngucokia haria tukuga uhoro wa mutumia uretwo Mama Recho na ni agikoretwo agitrend muno mitambo-ini ino ya social media ati mutumia ucio no ahote muthuri we araigaga ati agure gutie kindu adonete ndaririo nemwe ya muthuri guthie ya mutumia guthie sorry ya mutumia guthie na mutumia ucio ni agurite nginya ite cia nyumba na indo ciothe iria cibatie mutumia mwega ndonete dalili cia mutumia ati gukorwo no matigane matikire na ciana na muthu ucio ni aretia ciana icio ena ruo ruingi muno no ngakiuria atiriri ha akinya ati mutumia riu ni aremwo ni kuohera muthuri mai yani makinya riu ona na riu ucio waku wanjira ati imire first floor athii kuhika third floor tareke tugwete ndeto ino tuigue niki atumia kana athuri kariki mareka atumia ukona ati ndigukwira no ni ndoha mirigo ni ndathii mwena ungi niguo thengi muno reke njuge atiriri uhoro uyu ndunambiririo muthi wari kuo ona tene no riu kiria kiari kuo mahinda mana haria kavereri ni kwari na ngoro nene tondu ndwari na gwa guthie muno nduri na githomo gia kuigana nduri na wira waku wa kuruta wionere mbeca to mahinda mana ku kaverangi uguo ono ngiahikirio kirutaga wira gwo hit ulisaini wira ndungiruta wira na muthuri arute wira koguo ni winuke ukaruge ukigia ciana witaga mai ukiroraga ng'ombe kana mburi no riu muthi uyu ri ndaureyo andu cio hakuhi ngona atiriri andu ri ni maregire kwihokana gwithi muno na nikio andu matehokanite ona ingiaga kwihoka ona gutuike ati ni ndirakuohera ndingikuohera kuma ngoro-ini wandu matehokanite kuohanira ni haitu mundu utehokete uri ongi na riria wonaga twaragia tukoiga menyerera ndukae kuraga ritho ria kwihokana tondu ritho riu ringithecwo cindano rikue ona ngwire ni ndakuohera ni haha kanua no na kuu thiini gwambiriria gwaka miako engi na riu okorwo ni mutumia ta ucio ri arakire akonagia muthu twi hamwe na ni tuguturania no aracoka aramuhana ta muruta ngoroba iguru aramubacania kuma ngoroba ya mugwanja aramubacania thi arathira icio ni triki ciaheanagwo ni andu ati riria ugatua kura ni undu mundu ni maragia mutumia ni maragia na atumia aria angi akamani muthuri wakwa ni aregire kwihokeka na niĩ na nĩ kũrĩ atumia ona me wĩru mũingĩ mũno ona gũkĩra arũme tugaga arũme atĩ nĩ makoragwo na wĩru atĩ na atumia ao nĩ kũrĩ atumia makoragwo na wĩru mũno na mũtumia ũyũ no oe nginya kahiũ athece mũthuri wake no andũ aingĩ meragwo atĩrĩrĩ handũ ha gũkamũgera ngero acemania na mũcamaria mwema akerwo handũ ha gũkamũgera ngero rĩ ĩka ũũ muonagie mwĩ hamwe na mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ ukaruga irio ikunungia wega ku no gatiga gwe smart nginya warite itambaya ucoke uthie mundu ucio ona tuko ucio mungikorwo muonanite kungihoteka ni wega muno
no thondeke maundu na njirani mundu ucio ugakorwo umuragitie muoyo ukamutiga na kironda gikageria kuhonio itondu muthuri we ni araiga ati we ni akoretwo agithia nganja riu ri ona ngithia nganja ri ari huragira uri arakora kanua tondu gwi kironda giekirirwo thiini wake riu ucio no onire mutungatiri ta bisobu amuoere na muteithie to kironda kiria gi thiini wake kirorugucukana utuko na muthenya aririkana ngwataniro ria mari nayo no ria kurahanaga na ni ta mundu utarari na uguo arakiuga ndari na habari cia guthie riu koguo ni kindu kiria ingienda kwira family kana muthuri na mutumia ritho riri ria kuohera emini ria kwihokana ni ritige kuguthwo thimbu muthuri ni ehokeke he mutumia wake gutire kiga gikoragwo akiruo ta kiga kia muthuri wihokeku utariho kiga kia muthuri he mutumia wake akimenyaga ni kiracambacwo ni iguaga ruo ngoro o to ri onake muthuri atangienda koguo oko ni mutumia ni hokeke kwi muthuri wake muthuri ni hokeke kwi mutumia tungihota gwaka mwako ucio wa maitho matari igoti ona maitho megoti twera gwatia anake mwanake atua kuhikania ra gwatiriri na ni ndagikwariria mwana wani tondu ni wona mundu utharurie maitho maigoti ni kuonania atiriri he maitho maria monaga mutumia wake na he maria monaga ongi na guku maya monaga kindu kingi kiega ri na tondu indo njega itigatiga guciarwo ri rekei tu maintain kwihokeka tugithie na mbere ngwicia tukwamba guikiria wa munga ni ciugo cia bata muno ati ritho ria kwihokana rimenyererwo muno litikae kuringwo asante sana ndero tombe tukiria o hanini ai turacokereria ndugaithie kuraihu ni ndiramutambura aria mwe Facebook na aria murathi na mbere na kundigira ndumiriri nguhi namba-ini ya 21182 tugicokeria tuguthie na mbere.